Tuingire mathako-ini kuria murugamiriri munene wa thukuru wa kothi cia moko ya Nyeri augite ati mathako ni njira imwe ya kugacirithia andu ethĩ kuhimbiria kothi cia moko. Aritie ũ hindi ya mathako ma mwanya ma muthako wa volleyball gatagati ka athaki kuma makiria ma thukuru 10 cia kothi cia moko guku bururi-ini maria matabanĩirio kaunti-ini ya Nyeri. Martin Munene no horo uyu. Timu ya Sirki Technical kuma Homa Bay niyo ihotanite kitaitano-ini kia mbere kia mathako ma volleyball gatagati ga cukuru cia kothi cia moko thutha wa kuhura cukuru wa Mukuru-ini Technical seti 3 gwa kibugu. Ndona nitukubindo twike mazoezi hanini timu yako nigetha next time na ithuĩ gĩkwa gũkũ gwitũ ri gĩgatigwo gũkũ gwitũ tondũ ithuĩ nyenjia gũkũ. Coach ao nao makiuga ni marona muthako wa volleyball waya gucoka haria wari kabere ona gutuika gitaro-ini gĩa gatagati kiria kiare ngumo ya gukorwo na muthako we iguru muno. Muthako uyu ni ucokete thi. Mambo ya catch, mambo ya ku-attack na discipline yao ni mzuri. Iravuta KTDS cigika atia nigetha tuhote kunyitirira hanene volleyball guku tungota uko irafu cikinyitirira ndeci ntugucoka haria twari. Na itemini ria kugaciria muthako uyu cukuru cia kothi cia moko ni iharĩrĩirie kitaitano gĩkĩ kia mwanya kiria kihumbĩtwo riri-inĩ mũmbunge wa Nyeri tauni na uria wari muthaki wa kurihwo wa muthako uyu wa volleyball Duncan Maina. Ithuĩ gũkũ Nyeri mathako umwe wa mathako maria turi talent kana turi taranda ni muthako wa volleyball na koguo ni turenda gucokia volleyball. No aharĩrĩria amathako maya magatariria ati gĩtũmi kinene gĩa kuharĩrĩria mathako maya ni kugucĩrĩria andu ethĩ kuma matũra-inĩ metikire kuingira cukuru-inĩ cia kothi cia moko. Turahuthira mathako iri muthemba wa gukinyeria andu aria anini na mundu othe na kothi nigetha tuhote kumuhe training kana tumuhe certificate. Murugamiriri munene wa cukuru uyu akiuga maratumira volleyball kuona ni muthako wa yukitio na njira nene gitaro-ini gĩa gatagati na marehoka ni mekugucĩrĩria athaki cukuru-ini ici kuona ona mathako ni njira imwe ya andu kwiyethera wira. Mundu othe na kothi akorwo ni plumber, akorwo ni mundu wa carpenter, akorwo ni masonry na niwe gwaka na ndari mkarato na ndari certificate onake no Nyeri national na tuhote kumuhe certificate ya skill iyo ari nayo. Tukera athaki no nginya ugie na githomo tondu wathie mathako-ini mundu uri na miaka 26 ri ni arathie retire. Thengia uguo mathako maya ni magwetetwo ta njira imwe ya kurehe andu kuma kundu gutiganite guku bururi-ini hamwe. Mathako makagwetwo ta kindu kimwe kingiteithiriria kurehe aikari a Kenya hamwe na oho ta kindu kingigucĩrĩria andu ethĩ kuri cukuru ici cia kothi cia moko. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Nyeri cukuru-ini wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic, jetagwo Martin Munene.